Thank you, thank you mwiroreri wa Muthingi TV. Na nĩngwĩraga gĩkĩ nĩ kĩhumo gĩa gũtherema na ngagĩkũgeithia na ngeithi cia mwanya, na nĩngĩkwĩraga o rĩngĩ atĩ ũkũnyona gĩthaa gĩkĩ gĩkwĩhanda ũgakĩmenya rĩu nĩ gwatuka ciehanda inya cia ũtukũ. Niĩ na niĩ ndeng'eraga gũkũ kwa Muthingi nĩgetha njũke tũthaitĩre kĩhiko, tũkũmenya atĩ kĩhiko nĩkĩo mũthingi wa maũndũ maingĩ. Kĩhiko gĩ kĩũru, kanitha wĩna thĩna, kĩhiko gĩ kĩũru, society ĩna thĩna. Na nĩkĩo niĩ ndetĩkĩrire gũtuĩkaga mũrigiti wa kĩhiko gĩaku, na tũkĩaria ũhoro wa kĩhiko ngĩkoragwo ngĩkĩrigita kĩhiko kĩrĩa kĩrĩ ho, kĩrĩa hihi kĩarĩ ho gĩgĩthũka, na kĩrĩa kĩrabangwo gũkorwo kĩrĩ ho. Koguo we mwĩroreri wa Muthingi ũngĩgĩtĩkĩra kũrũmagĩrĩra tabarĩra ĩno ĩtagwo Kwĩregeria, ĩno ĩgũkagĩra o ũmũthĩ mũthenya wa Sunday ciahanda thaa inya cia ũtukũ, tũgoka tũgakĩaria ndeto ciĩgiĩ mĩciĩ itũ, ciĩgiĩ kĩhiko, tondũ nĩ njũĩ wega biũ, na gĩtũmi kĩo kĩene gĩa gũtũma tũkorwo na tabarĩra ĩno nĩ gũtigĩrĩra atĩ korwo kĩhiko kĩehanda, ũma nĩ atĩ society nĩ yehanda, ũma nĩ atĩ kanitha nĩ wehanda, ona maũndũ mangĩ macio maingĩ mega. Ngagĩkena mũno ithuĩ kũrĩa twatinda kanitha, twatinda wega, gĩthomo nĩ kiuma kĩega, tũgakĩgoca Mwathani. Na nĩngwĩhoka onawe kũrĩa mwagĩtinda nĩ mwatinda wega, na no nyende ũkĩnyandĩkĩre hau ũguo ũnjĩre mũhunjĩirio atĩa. Na ũkĩmenya kiugo kĩa Ngai kiugaga kũrĩ mbegũ ciahandirwo, na nĩ ũkũmenya ũrĩa kiugo gĩkiugaga, imwe ikĩũrĩra kĩgwa njĩra-inĩ, iria ingĩ mahiga-inĩ, no nĩ kũrĩ ciagũire tĩri-inĩ mũnoru. Ngacokia ngatho nĩ we gũtuĩka tĩri mũnoru harĩ tabarĩra ĩno ya Kwĩregeria. Na ũngĩingĩra harĩ ũguo YouTube, na nĩngwĩraga kaingĩ kaingĩ, waingĩra harĩ ũguo YouTube nĩ ũgũkora tabarĩra ĩno ĩ hau live, na rĩu ũngĩgĩtĩkĩra kũingĩra hau ũguo tũkĩaranĩria nawe, na no ũnjũrie kĩũria gĩothe, na niĩ wanjũria kĩũria ngwĩraga wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno, tondũ kĩũria njũragia o kĩmwe gĩa kũmenya mũgeni ũrĩa twĩ nake, nacio ciũria icio ingĩ ciothe ngagĩgũtigĩra we, na ndagũtigĩra we ngagũteithia gũgĩciũria. Kĩingĩre o rĩngĩ harĩ ũguo YouTube, na ngakwĩra wakinya harĩ ũguo ha Muthingi, at Muthingi TV. Ũndũ wa mbere ũgatigĩra nĩ wa subscribe, by the way, na wa subscribe ũgacoka ũka like, ũgacoka ũga comment, ũgacoka ũga share, na ũgakĩhe mawoni maku. Na ningĩ no ũkĩaranĩrie nani na njĩra ya mwanya harĩ ũguo WhatsApp, no ũhũthĩre namba ĩno ya WhatsApp, na nĩngwĩraga namba ĩno ona ũngĩenda gũgĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo message, no ũtũme namba ĩno ya 0794. He mũndũ ũranjĩrire, na ndĩrona he mũndũ ũranjĩra haha, no uge namba ya WhatsApp kahora tondũ nĩ ugaga na ihenya mũno we Pastor George. Nĩ 0794 442 544. Na mbe ũngĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri harĩ ũguo, either ũnyandĩkĩre WhatsApp kana wona ũmĩandĩke text message, nĩ kũnginyĩra na tũgĩtigĩrĩre atĩ mũciĩ waku no arũgama na mũciĩ waku nĩ wehanda. Na itanagĩthiĩ na mbere mũno mũno, nĩngwenda nyite mũgeni ũrĩa tũrĩ nake ũgeni thĩinĩ wa studio citũ cia Muthingi, ndĩkĩmũkaribishe na nĩgetha kumanagia na hau tũkĩanjia gũkĩrigita mĩciĩ, tondũ ndoka nĩgetha tũkĩrigite mĩciĩ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Mchungaji, karibu sana. Asanti sana. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Muthingi TV, tugaga nĩ kĩhumo gĩa gũtherema. Na Ngai kũhe kanya ũkĩgeithie mwĩroreri wa Muthingi ũrĩa ũratwĩrorera, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrigita mĩciĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na niĩ njĩtagwo Pastor Margaret Chege, ngoragwo kanitha-inĩ wa Restoration of God Glory kũrĩa Park Road. Na njoke njuge ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa Muthingi TV nĩguo nĩgetha twarie ũhoro wa kĩhiko. Nĩguo tondũ kĩhiko gĩakĩambĩrĩirio o harĩa mũgũnda-inĩ wa Eden. Nĩguo nĩho Ngai ombire mũtumia, ningĩ agĩcoka agĩkĩruta, agĩkĩmũkomia toro akĩruta rũbaru, na nĩwe mũtumia. Nĩguo koguo kĩhiko nĩwe wambĩrĩirie. Yes. Na kĩhiko hĩndĩ ĩrĩa kĩna mathĩna, ngwĩciria maũndũ macio mũtungatĩri ekuga kanitha wĩna thĩna, nĩguo society wĩna thĩna, nĩguo ona kũndũ guothe kwĩna thĩna. Yes. Tondũ ndeto ciambagĩrĩrio harĩa bamĩrĩ-inĩ, nĩguo tondũ andũ aya no marathiĩ gũkũ guothe, nĩguo na no mũhaka rĩu tũkĩarie nĩgetha kĩhiko gĩkĩagĩre. Nĩguo na nĩ wendo witũ kĩhiko kĩagĩre. Maybe you are wĩ harĩa na nĩ ũraigua wĩ maũndũ ũngĩenda kũũria nĩgetha ũcokerio, na he maũndũ marakũgia thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ. Nĩguo no o ũrĩa ũgũthiĩ ũgĩtũthikagĩrĩria, nĩguo gwĩciria mũũgĩ nĩ mũtare, nĩguo na mũndũ atarwo aigua maũndũ make magakĩagĩra. Nĩguo Ngai aromũrathima. Amen. Karibu sana mchungaji, na nĩ njũĩ Park Road na ũrahunjia injiri. Park Road. Park Road, eh? Park Road na ũrahunjia injiri. Ngai akũrathime, thiĩ na mbere kũruta wĩra mwega. Na ithuĩ twĩ harĩa tũkoragwo itũũra rĩa Kikuyu sub county, handũ hegwĩtwo Thogoto, harĩa handũ hetagwo Thogoto Junction. Ũgĩũka hau nĩ ũgũkora kanitha wĩtagwo Christ Dwelling Church. Hau nĩho ndungatagĩra andũ aya Ngai aya tũtiragĩrĩra kĩhiko na tũgagĩtigĩrĩra tondũ kanitha warũgama ũkũrũgama kĩhiko gĩ kĩega. Na mũthenya wa ũmũthĩ mũtungatĩri ndĩrenda twarie ũhoro wa ithimi. Andũ arĩa makĩaragia hihi mũno nĩ mekuga ithimi iria ithimaga kana kĩhiko kana maũndũ marĩa mangĩtũma tuge kĩhiko kana nĩ kĩega. Na rĩu ndiũĩ kana andũ athimi akĩo tondũ tũiguaga kwĩ meteorologist rĩu rology ĩyo no tuge kĩhikorology, ndiũĩ gĩthimi kĩrĩa tũngĩthima nakĩo kana hihi kĩhiko nĩ kĩega, ũrĩa mĩikaranĩrie maũndũ marĩa tũngĩrora, tondũ ũmũthĩ ndĩrenda tũtwarie tondũ kũrĩ andũ aingĩ me thĩinĩ wa ihiko, kĩhiko ke tuge twarie ũhoro wa kĩhiko. He andũ aingĩ me thĩinĩ wa kĩhiko kĩhĩngĩcanu, kĩhiko kĩũru, kĩhiko gĩtarĩ kĩega, no mũndũ ũyũ ndoĩ nĩ atĩa hihi maũndũ marĩa, na nĩmo ndĩrenda ũmũthĩ twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũndũ angĩhota kũmenya kĩhiko nĩ kĩega. Ngwĩciria mũndũ akĩhika rĩ ndamenyaga mũndũ wega, no mũikaranga nĩ arutaga karazi ciake, tondũ nĩ athiaga kũmenyera na ũkamũmenyera, na hau mũramenyerana nĩ wonaga tũ weakness cia twake nake nĩ onaga twaku. No ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ wendo nĩ ũhithagĩrĩra maũndũ macio mothe. Ona mũndũ ena ma weakness make no ũmwendaga o ũrĩa hana, tondũ ngoro yaku nĩ mwendete. Na mũndũ ũcio ona angĩkũhĩtĩria nĩ akinyaga handũ agakuohera. Rĩu hau nĩ ũkwambĩrĩria kuona mũndũ ũranjohera ũũ na nĩ aranjarĩria wega ona njĩkĩte ũru rĩ, nĩ kuonania nĩ anyendete. No kũngĩkorwo mũndũ mũranĩria nake nĩ mũrakinya handũ kaũndũ kamwe gatindĩrĩra, tondũ nĩ gũtindagĩrwo kinya tũmaũndũ tũnini, nĩ gũtindagĩrwo tũmaũndũ tũnini. Angĩ manahĩtania nĩ ndawa ya magego, ndawa ya magego ndanahinya arĩa agĩrĩire ahinyĩra atĩ gũkũ ũrĩa ahinyĩire, na ũcio nĩ mũtigo wa athuri kaingĩ, nake ahinyĩra gũkũ igũrũ, nĩ mũtigo wa athuri ũcio. Rĩu ngwĩciria nĩ gũkoragwo ũguo, tondũ nake mũndũ ũrĩa akĩrerirwo kwao, na andũ atia nyina ũmwe, nĩgũkorana makorana, rĩu matangĩtĩkĩra gwĩtĩkĩranĩra rĩ, na makorwo makĩohanĩra rĩ, matingĩthiĩ kũraihu. Koguo no mũhaka ũnyite mũndũ ũrĩa arĩ, tondũ nĩ Ngai wagĩkũheire. Onake Ngai no akĩũĩ weakness citũ nyingĩ na ndatũteaga. Ona rĩmwe tũranagia ĩkaĩ Ngai ũyũ we mwega wĩonagĩra iũndũ, na ndarĩ ũndũ ekaga andũ. Ona mũndũ ona ũraganire no ararĩa ngima yake, na no aragĩka maũndũ make. No tũgakiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tũgĩterete ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa Mũthingi TV nĩgetha tũteithie andũ aingĩ. Tondũ kĩhiko kĩngĩkĩagĩra maũndũ mothe matiakĩagĩra, maũndũ mothe nĩ magĩra. Ona kanitha mũhunjia andũ akĩhota kũhunjia, kanitha nĩ wagĩa thayũ, ũrahunjĩria andũ ega na andũ makĩrĩ na ũgĩ. Hihi ngwĩciria tũkĩrora ũhoro wa ũrĩa tũngĩthima kana kĩhiko nĩ kĩega mũtungatĩri, no nyende hihi tũrore mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ, hihi gĩthimi kĩrĩa mũndũ angĩhota gũthima nakĩo, tondũ kũrĩ andũ me kĩhiko-inĩ ĩtarĩ choice yake, mũndũ ahikire nĩ circumstance. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo tondũ nĩ ndĩrona mũndũ wĩ haha ũkiuga atĩrĩrĩ, ta niĩ nĩ ndĩrenda kũmenyithio kana gĩakwa nĩ kĩega, tondũ ndahikire twagĩa ndũgũ na my current husband, na kĩmahĩtia, na ndiũĩ kana nĩ ngũmũrũnga ndĩmwĩre ti kĩmahĩtia, tondũ andũ manakinya hau akiuga arauga kĩmahĩtia ngĩoha nda, aciari akwa makĩaga kũnyamũkĩra, and so ndiarĩ na ũndũ ũngĩ o tiga kũhikĩra mũthuri ũyũ ndĩ nake ũmũthĩ. Wa mbere ndiguaga ta ngarĩkia gũkũ, na no nyende mũndeithie kana ndĩ kĩhiko-inĩ kĩega. My husband provides, atũheaga kila kitu, na as a man arũgamaga ithenya rĩake, ndirĩ kaũgũ ona kamwe ingĩaria kamũigie, no ndarora mũhikĩro ũrĩa ndahikire naguo ngona ta gĩakwa gĩtarĩ kĩega. Tũteithie mũndũ ũcio. Ngwĩciria nĩ kũrĩ ihiko ta icio nyingĩ mũno. Ũngĩ nĩ akĩgĩire nda ũguo ũrauga, nake ũngĩ akĩkĩonio mathĩna kwao, akĩona gũtirĩ mũndũ ũramwenda, akĩona wega ũndũ ũrĩa angĩka mwega nĩ ahike, nĩ ahike. Ũngĩ agĩkuĩrwo, mũtumia wahikirio nĩ ithe ndamũiguaga na ndamwendaga, koguo agakĩona the best way yakwa ĩ, niĩ ndĩrohithanie na mũndũ o kũrĩa ngakiumĩrĩra, niĩ nyumĩrĩre. Rĩu akinya hau kĩhiko gĩkĩ gĩtiarĩ na wendo thĩinĩ wake, no Kĩabocirwo nĩ circumstance. Ehe, nĩ nĩgetha circumstance, mũndũ nĩguo. aingĩre thĩinĩ wacio. Ĩĩ nĩguo. Na circumstance ĩyo tondũ ti wendo rĩ, no mũhaka irehe thĩna, tondũ nĩ ũkũnoga. Nĩ ũkũnoga, ĩĩ. Tondũ mũndũ angĩthiĩ kũndũ na ndaraigua ngoro yake akĩenda rĩ, Ĩĩ nĩguo. kwanza kĩhiko nĩ kĩritũ mũno, tondũ we ũrĩkoragwo ũgĩciria ũũ, ũũ nake areciria ũũ. Nĩguo. Na naigua maandĩko marauga atĩ rĩrĩa mwanyitana na mũndũ mwatuĩka mwĩrĩ ũmwe, na ũronga mũrĩ erĩ mũrĩ ũmwe. Ĩĩ nĩguo. Koguo rĩu mũtihana, yes, mwĩ mwĩrĩ ũmwe tondũ nĩ mũragĩkorwo kũmwe maũndũ-inĩ mangĩ, Ĩĩ nĩguo. no ngoro-inĩ rĩ, mũndũ o mũndũ ena njĩra ciake. O ngoro-inĩ mũndũ arorete njĩra yake. Rĩu kĩhiko kĩu gĩgakorwo gĩkũritũhĩire, ũkoragia ũngĩka atĩa nĩgetha ume. Nĩgetha ume thĩinĩ wakĩo. Na angĩ nĩ maimaga, Ĩĩ nĩguo. na angĩ nĩ makiragĩrĩria, na angĩ ona akirĩrĩria akona gĩtiraendi wega, Ĩĩ nĩguo. tondũ nake mũthuri ũyũ tondũ no aranogio nĩ werĩ, tondũ arĩ mũbango wake nĩgetha akũhikie. Ĩĩ nĩguo. Ona nĩ ũgũkora nĩ ararire nja, ona wiki nĩ yathira ona ndokaga, Atarĩ ainũka. No ũkona ndarenda kũmenya Ĩĩ nĩguo. mwarĩire Ĩĩ kĩ, nĩguo. mwekire atĩa. Rĩu ũgakirĩrĩria. Rĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ makirĩrĩrie nĩ ciana. Akaiga reke ngirĩrĩrie tu, Tũrere ciana. Tũrere ciana. Ĩgetwo co-parenting. Na ũgagĩkorwo na cikĩreragwo rĩ, Ĩĩ nĩguo. nĩ ũhana ũndũ ũhatĩrĩrĩkĩte mũno, Nĩ ũragera ruo-inĩ. Na ngoro yaku ndĩrĩ na gĩkeno, Ĩĩ nĩguo. tondũ nĩ ta kũbocwo ũndũ, ta gũkĩingĩra kĩũndũ-inĩ kĩho gĩterege gĩtaraimĩka. Ĩĩ nĩguo. Na hau rĩu Ngai no agĩgũteithirie tondũ nĩ haritũ mũno mũno. Haya, ũyũ mũtumia ũroiga mũthuri wake nĩ mwega, na ngwĩciria hihi no tũteithie madamu ĩno. Aroiga mũthuri wake nĩ mwega mũno, korwo nĩ provision, kũmarora maroraga wega, no we aiguaga ataiganĩire tondũ wa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ahike. Tũngĩmũteithia atĩa tũteithie kĩhiko gĩkĩ? Rĩu rĩ, ũngĩ harĩ harĩ handũ mũndũ aigaga no turning back, no turning back. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ wahikire, na nĩ mwagĩire ciana, Ĩĩ nĩguo. na mĩaka yaku yothe nĩ yathirĩire kũu. Na tondũ oiga mũthuri nĩ atĩ nĩ mwega rĩ, Mũthuri wake nĩ mwega. Mũthuri nĩ mwega Ĩĩ rĩ, nĩguo. we nĩwe wĩna thĩna. We nĩ wagĩrĩirwo nĩ rĩ nĩ ũgarũrũke onawe. Hoya Ngai akũhe wendo, Nĩguo. nĩgetha wende mũthuri ũyũ, tondũ ona kũrĩa ũgũthiĩ nĩ kũgũthiĩ rĩu. Ĩĩ nĩguo. Mĩaka nĩ ĩthire, Ĩĩ mĩaka nĩ ĩthire. Ciana nacio no iraneneha. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ciamenyerire ithe wao, tondũ nĩ ciamenyerire ithe nĩ kũ ũracitwara. Ndũkirĩrĩrie. Nĩguo. Na mũndũ akirĩrĩria nĩ akĩonaga wega. Ĩĩ nĩguo. Na gũtirĩ mũndũ wakirĩrĩria agĩkĩona ũru, tondũ ũrahũrwo. Ĩĩ nĩguo. Na mũthuri ũyũ ona ndararanja tondũ auga nĩ mwega. Ũguo nĩ njuona nĩ ara provide. Nĩ mũthuri mwega, nĩ oiga nĩ ara provide biũ, aramarora wega. Mũtumia arora circumstance ĩrĩa atũmire ahike. Koguo nĩ mũndũ ũtũraga o harĩa ruo-inĩ rwa gĩtũmi gĩa kũhika. Ndarĩ wega arona ona ĩgĩkagwo mawega maya mothe. Problem rĩ, ndĩrĩ na mũthuri na mũtumia. Koguo mũtumia ena mũthuri mwega. Mũtumia na mũthuri mwega nĩwe rĩrĩ, nĩwe thĩna. Mũtumia nĩwe thĩna. Na nĩ athondeke hake. Tige kũrora atĩ mũthuri anga ndarenda ndarenda ndarenda, rĩu egũgĩthiĩ kũ? Rĩu ũyũ nĩ ithe ti kũrĩa egũkĩũra. Nĩ kũra kũra. Na tondũ Ngai aigĩte erĩ matigatigane mendaine rĩ, na mũthuri we nĩ aramwenda na akamũteithia na akamwĩkĩrĩra ciana maũndũ mega rĩ, Ĩĩ nĩguo. aragĩtinda akĩũrũra agĩthiĩ na kũ ndakindĩria. Ndakindĩria oro hau o ũrĩa kũhana. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nĩ kwahanire ũguo. Ĩĩ nĩguo. Na nĩ gwathire ũguo. Ĩĩ nĩguo. Aragĩthiĩ kũndũ kũngĩ athiĩ na kũ ningĩ. Koguo ũramwĩ- Nĩangĩkora ũndũ mũnene mũru gũkĩra ũcio. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ. Koguo ũramwĩra arere wendo, Ĩĩ. tondũ mũthuri wake nĩ amwendete, Ĩĩ. na ona mawĩko marĩa mwĩkagĩra nĩma nĩ maroneka nĩ amwendete. Koguo onake etĩkĩre kũrera wendo. Tũkĩaragia haha ũguo hena nake mũthuri ndĩrona watũma message akoiga atĩrĩrĩ, rĩu nani nĩ njĩrwo kana gĩakwa gĩkĩrĩ kĩega, tondũ naniĩ ndahikanĩirie college. Ũyũ ahikanĩirie college. Na onake ngwĩciria araria ũhoro wa circumstance, tondũ aroiga atĩrĩrĩ, my parents were not capable, aciari ake matiarĩ na ũhoti, na koguo ũhoro-inĩ wa kũrĩha nyũmba nĩ abataraga partner, roommate, na abatara roommate agĩcaria akĩaga, na koguo ũrĩa onire aroiga atĩrĩrĩ, and the one I got, agacoka thikũ ici nĩ marekĩra tũnyamũ twa kuonania nĩ gũtheka, the one I got, she was a lady. Funny enough, today she's my wife. We are living happily, but not satisfied. Atĩ nĩ tũikaraga tũrĩ akenu, no tũtaiganĩrĩte. Because she had her dreams, I had my dreams as well. Arĩ na kĩroto gĩake na ndarĩ na kĩroto gĩakwa. Our kid is only 1.5 years. Kindly advise us. Do we separate and move on with life or do we agree to agree? Ndĩmwĩtĩkĩre mũtumia wakwa nake anjĩtĩkĩre ndĩ mũthuriwe. Acio mahikanĩirie college. Arenda ũmwĩre kana gĩake nĩ kĩega. Nĩ kĩega onakĩo. Onakorwo mahikanĩirie college rĩ. Na nĩ mambĩrĩria gũikarania rĩ. Yes. Na mwana wao no igua no araneneha. Ĩwe na kana ka mwaka ũmwe na nuthu. Kana ka mwaka ũmwe na nuthu. Yes. Wakairia mũrerete akĩendaga mũthuri ũyũ wake ende mũtumia ũyũ mũthuri. Ĩĩ nĩguo, yes. Tondũ nĩwe ũtaratuĩka satisfied. Ĩĩ nĩguo. Na nĩwe ũraririkana atĩ amũhikirie nĩgetha mapartner together. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha marĩhanĩre nyũmba. Marĩhanĩre nyũmba, ĩĩ. Tuge no korwo arĩ o mũbango wa Ngai. Tondũ mũbango wa Ngai ndũgĩkĩmenyeka nĩ mũndũ. Ĩĩ nĩguo. Nĩgetha maikaranie mateithanie. Koguo mũtumia nĩatige gũtinda mũthuri nĩatige gũtinda akĩ-reject mũtumia. Tondũ nĩ akĩmũhikirie gũtirĩ na gũcoka thutha. Ĩĩ nĩguo. Nĩ etĩkĩre ũguo kũhana nĩguo. Tondũ onake Ngai nĩ athũire divorce. Koguo akorwo nĩ mũndũ wendete Ngai rĩ, nĩ agĩke ũrĩa Ngai endaga. Nĩ eke ũrĩa Ngai endaga. Aikare nake tondũ nĩ amũhikirie. Ĩĩ nĩguo. Na kuona nĩ magĩire mwana nĩ atuĩkire ithe wa mwana ũcio. Yes. Nake ũyũ nĩ atuĩkire mũtumia wake. Nake ũyũ nĩ mũthuri wake. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmatiga hau. Nĩguo. Rĩu acio nĩ amweki. Ha, ngwĩciria nĩ ũrathiĩ ũkĩmaragĩria wega mũndũ wothe wĩna kĩhiko na agĩthimaga gĩake kana nĩ kĩega no rĩu haha he kĩrarehe thĩna. Ũyũ nake arandĩka akoiga atĩrĩrĩ, reke tũteithie andũ aya tondũ ũngĩona mũndũ wothe ũrandĩka message haha nĩ mũndũ wothe ũgiĩtwo nĩ kĩhiko na hihi nĩ eyũragia kana nĩ kĩega na mũthuri ũcio kĩhiko kĩu ndũgathũkie. Angĩkorwo wahikirie mũndũ mwapatinire nake nyũmba na rĩu ũmũthĩ nĩwe mũtumia waku. Of course macio nomo marĩ moimĩrĩra. Na kĩmwende na mũikaranie ithuĩ tugaga nĩ kwĩregeria nĩguo tabarĩra ĩtagwo na tugaga arĩ kwĩregeria tũti advocate-aga ndigano tondũ Ngai ona ndamĩendete. What about my case? Ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ ũrandĩka haha. Naguo cira wakwa mũgũcira atĩa? Nĩ mũgiro hihi mũndũ kũhikia mũndũ wa nyũmba yao. My first cousin ahapenire gũka gũthomera gwitũ and my parent accepted her. One day we were left at home with her, me and her only. Na kwa zile tu michezo za makuzo akashika mimba. Parents were so mad because they couldn't expect such a thing. We agreed with my cousin tuhikanie. We have 3 kids today. Na we are happily married. Kĩu gitũ nakĩo atĩa? Imwe nĩ ikoragwo ci nditũ. Rĩu kĩu gĩkĩ nakĩo rĩu anga maũndũ nĩ controversial. Gĩkĩ nĩ gĩa first cousins na maroiga we are happily married. Ciana 3. He kĩu nĩ kĩritũ mũno tondũ nĩ kĩaritũha. Tondũ kĩu ndikuona ona family ta ĩngĩmwĩtĩkĩra. Tondũ nĩ andũ related. Yes, nĩ thakame ĩmwe. Andũ related nĩ oru mũno tondũ rĩu o haha noho mathũkĩirie haha mwanzo haha manjĩrĩirie tondũ nĩ monanire. Yes. Na nĩ magĩire ũrata. Ĩĩ nĩguo. Na magĩa ũrata ithe matiagĩtuĩkire o kĩndũ kĩmwe ona. Ĩĩ nĩguo. Ũguo ona gũteana gũtironeka gũgĩteithia. Ĩĩ nĩguo. Makĩhikanirie. Nĩ mahikanirie. Na nĩ mahenekire. Na makĩheneka. Na makĩingĩra iũndũ-inĩ ingĩ nditũ. Nĩguo. Rĩu haha no mahereire Ngai. No mahereire Ngai. Mahereire Ngai na mamwĩre amere ũrĩa megwĩka. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ kwĩ ndeto ingĩ mũtungatĩri ici citũhaga. Ĩĩ nĩguo. Ĩĩ nĩguo. Cia andũ related. Ĩĩ kwanja maroiga happily married. Happily married na nĩ magĩire ciana. Rĩu rĩ andũ arĩa matwĩragĩra gũkũ nao nĩ angĩ mũtungatĩri. He mũndũ ũroiga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũyũ ngwĩciria ara compliment message ĩno twathoma thaa ici thutha. Tondũ aroiga atĩrĩ, I don't think there is a problem marrying your cousin. Ndeciria hatirĩ na thĩna kũhikia cousin yaku because biblically Jacob married his cousins. Indeed 2 of them. Mahĩtia makĩrĩha. Rĩu rĩ kũringana na Bibilia rĩ. Yes. Jesu augire atĩ maũndũ mamwe nĩ metĩkĩrĩtio. Nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ momĩte ngoro. Ũngĩrora in the Old Testament ona matihai ũrona Jacob nĩ ahikia mũtumia. Yes. Na ene rĩ tondũ ena Lea na Rachel. Na Rachel ĩĩ nĩguo. Alafu nĩ acoka aya mandĩkĩtwo wĩra rĩ. Yes. Onao no atumia. Nĩ ekuoya erĩ. Nĩ acoka mahiki onao. Koguo in the Old Testament gũtiarĩ any problem. Ona Ibrahimu ithe ndona nĩ aranengerwo ũrĩa mũ Hagar. Yes, nĩguo. O amwe. Ĩĩ nĩguo. Koguo ngwĩciria problem ĩyo ndĩarĩ na ũhoro. No Jesu nĩ acokire agĩũka na akiuga ũhoro wa mũndũ Ũratungatĩra Ngai Ĩĩ nĩguo. Kũhikia atumia erĩ rĩ, it is not right. Koguo mũndũ rĩ, tiga gũtinda ũkĩhikia cousin yaku, tondũ in the New Testament rĩ, tondũ ĩrĩ yarĩ nĩ yonekaga nĩ yarĩ na nduma, New Testament, no Jesu nĩ agĩũkire na ũtheri. Ĩĩ nĩguo. Tiga gũtinda ũkĩhikia cousin yaku nawe. Kwĩna andũ aingĩ Na nĩwona kũingĩ na kũngĩ. Nĩ circumstances ngwĩciria nga ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ arĩa mekorete ihiko-inĩ na nĩ mareciria hihi ta ihiko icio citarĩ njega nĩ tondũ wa gwĩkora hihi mũndũ ahikanirie nĩ tondũ wa circumstance. Na nĩ ngwĩciria ciugo ciaku nĩ ndĩracinyita wega, can read between the lines atĩ mũndũ ũcio wĩ kĩhiko-inĩ kĩu gĩake imwe itirabatara kũninwo, tondũ rĩu onaga mena ciana ithatũ na nĩ cousins rĩ, wamera mahoe Ngai amateithie ũrĩa megũthiĩ na mbere gũikarania, ti gũtigana. Ĩ tondũ rĩu nĩ makĩhikanirie na maikara o mĩaka we, ona makĩgĩanga twana na magĩcoka makorwo atĩ nĩ related, na nona aya ti andũ atĩ matoyaine, aroiga nĩ cousin yake yarehirwo kwao, yarehwo kwao ũgĩkorwo nĩ ũhoro mũhiũ. Ĩ, merirĩria ma mwĩrĩ makĩmakĩra. Metanaga wa tata. Makĩmatori. Ĩ, metanaga wa tata. Rĩu wa tata magĩkora hau ti ũmũthĩ nĩ mũthuri na mũtumi. Mũtumia. Nĩ mũthuri na mũtumia. Mũrori wa Mũthingi, ngwĩciria no ũrathiĩ na mbere na gũgĩtwĩrorera na ũkaigua ndereti gũkũ, nĩ tondũ kũrĩ hihi mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ na nĩ areciria kĩhiko gĩake tarĩ kĩhiko kĩna mathĩna, kana hihi agakorwo agĩciria atĩ tangĩkĩnina, na tũgakĩmenyithio wega mũno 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 atĩ wĩbange nakĩo, tiga kuona ũtanona ũcio ũngĩ mahĩtia make. Ĩtĩkĩra kwamba kuona mwena waku, na we wathondeka mwena waku, ndĩ mũira mabiũ atĩ mwena waku maũndũ nĩ mekwagĩra. Aya, he ũngĩ ũroiga haha, na ngwĩciria tũrorete break, no nĩ wega ngũrie kĩũria gĩkĩ. He ũroiga haha atĩrĩrĩ atĩ I am not yet married, I'm in a serious relationship. Ĩ ngwatanĩro-inĩ, arona nĩ ngwatanĩro nũmu, and the man whom I'm in relation with is older than me with 17 years. Can I engage myself in such a marriage? Kairĩtu karoiga kena mũndũ me ndũgũ na nĩ mũkũrũ kũmũkĩra na mĩaka 17. Mĩaka ndĩkĩrĩ ũhoro ĩ. Mĩaka ndĩrĩ ũhoro. No nĩ kũrĩ ĩngĩ gĩthiaga too much, tondũ mĩaka 17 nĩ mĩingĩ. Nĩ mĩingĩ. No hau rĩ, nĩ decision yaku. Korwo we nĩ ũkwenda rĩ, you can be married. Akorwo nĩ ũkwenda Akorwo nĩ kũhikĩra. ũkwenda kũhikio nĩwe, nĩ ũkũhikio nĩwe. Ĩ nĩguo. Tondũ na nĩ wega gũkorwo na nĩ wega ũmenye wega ĩ. Tondũ nĩ kaba ũbroke kĩrĩa engagement Relationship, yes, ehe. gũkĩra marriage. Koguo haha hena wĩra mũhiũ. Na no nyende ũmũhe ũgwati, nona ndaingĩrĩte ũmwĩre kana ũgwati kana umithio hihi wa ũkĩhikĩra mũndũ mũkũrũ na mĩaka 17 kũmũkĩra, nĩgetha rĩu tũcoke tũgĩikĩrio hanini. Mĩaka 17 nĩ mĩingĩ, nĩ mĩingĩ mũno. Koguo atige kũhika. Ah, niĩ ingiuga ndakahike tondũ ti mũhiku. Ndakahikĩre. 17 nĩ aika, tondũ kwĩna andũ a age yake ona kaba mangĩtiganĩte na ĩtano. Ĩ nĩguo. No rĩu ĩno yarũga 10 na acoka ningĩ erekeire 20, Ĩ nĩguo. ĩto ĩtatũ. Ĩ nĩguo. Ndakĩikio nĩ mũndũ mũkũrũ mũno. Ĩ nĩ mĩaka Na mĩingĩ. akĩikio nĩ mũndũ mũkũrũ mũno, mũndũ ũyũ mũkũrũ rĩ, ndarĩkĩmũroraga ona akĩaria akona no mwana. Thank you. We ũkwendaga kũhika kĩhiko kĩu kĩa mũndũ wa mĩaka gũkĩrĩte na mĩaka 17, werwo tigane nakĩo, anjia gwĩbanga ũrĩa ũgũcaria mũndũ at least mũtakĩũranĩtwo mũno kĩmĩaka, tondũ no hakĩrĩ mogwati, na ngwĩciria tũgĩcokereria nĩtũkũrora mogwati maigana ũna marĩa makoragwo ho rĩrĩa mũndũ ahikĩra mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra na gap ĩyo yothe. Thank you very much, mwĩroreri. Thiĩ na mbere kwĩrorera Mũthingi TV, na ũnjĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie oro hanini, tũgagĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũrigita mũciĩ. We wĩ hau ũratwĩrorera na hihi nĩ ũiguaga ta wĩ kĩhiko-inĩ gĩtarĩ kĩega, andĩka ndũmĩrĩri yaku harĩa ũguo YouTube @MũthingiTV kana harĩa ha WhatsApp 0794442544. Tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti na tũkũingĩra na kĩũria gĩaku, koguo thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ. Ke tũikĩrie o hanini, twacokereria tũthiĩ na mbere na kwĩregeria.